Bwana Apostle ni Mwambula. Apostle ni Mwambula. Ndio oleku. Eta kwate. Eta kwate. Eta go Apostle Teresia Wairi. Jega. Namo keriganero. Ateke. Keriganero. Ndona ko mundu ndari na thura njega guku nikuo thura ithondekage. Eta igwa. Nenda mucokaria ngatho nĩ tondũ kwa mwĩrutĩire ona gacunjĩ kau gwĩciria kĩrĩa gĩothe kĩarutwo gũkũ gwĩciaro-inĩ mũkũrutĩte. Ngai amwĩke wega, amũrathime, arathime atumia anyu, mawĩra manyu, maũndũ-inĩ manyu mothe. Mũthiĩ na njĩra ĩna tha, inyuĩ mũtirakua. Mugocaga rĩtwa rĩa Jehova. Twauga harĩa the Synagogue of Hope Itweherie Church yũkaindana nĩguo nĩguo ona coalition njega cia makanitha nĩguo rĩ tũreke tuona kaũndũ tũgoka kũndũ gũkũ na rĩu nĩgetha tũrathimwo na tũrathimwo mũno kana tiguo na Ngai amũririkane na mũririkane nĩtwagĩrĩire gũkorwo tũgĩcera makanitha mothe no rĩ tũkambagĩrĩria ha na nĩ mweka wega mĩhuko yanyu kũrĩa mwaruta kĩndũ rĩ gĩcoke oho na arĩa marenda kũgũrana maguta meha nĩ mũka kanitha maita maingĩ nĩgetha woneka kana tiguo ndarora ũguo nĩ ndĩrona indo njega ndĩrona indo njega nĩ mũreyona ona inyuĩ na nĩ muona anake mekuo. Ngai amwĩke wega amũtongorie na kũrĩa guothe mũgũthiĩ mũrĩ megũku. God bless you so much. Na Paulo augire atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũtuĩkĩte arutithania a wĩra hamwe na Mwathani. Ona wa gĩkundi kĩu kĩratuĩka atĩ kĩreka maũndũ na kũu gĩthaka-inĩ. Kũu nĩ twaumire na tũtingĩcoka kũu rĩ. Nĩ tũrenda andũ maige thayũ thĩinĩ wa matũũra manyu, kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ na kũndũ guothe. Apostle rathima andũ. Asante sana. Togo mũtongoria witũga tũige thayũ na tũrũgamĩrĩre kĩhoto. Ũndũ ũrĩa ngũmũhoera gũtirĩ wanyu ũgũitwo thakame barabara. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gwĩ thauti ĩrutĩtwo mũgatuĩka nĩ mũgũkua, kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagarũra thauti ĩyo. Ndatangana nĩ mũgũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na indo icio mwaruta, Ngai etĩkĩre kũmũrathimĩra mawĩra manyu. Ngai etĩkĩre kũmũteithia. Ngai etĩkĩre kũmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na etĩkĩre kũmũhumba kĩrĩa gĩothe mũrĩbataraga. Na ciana cianyu itikanatuĩke itigũthoma. Ngai amũhe kĩndũ. Rekei ndĩmũhoe. Nĩtwacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wĩrutĩri wa andũ aya. Toguo marathimwo nĩ mũtongoria wao. Na niĩ ndarũgama ta mũnabii ndangathe kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao. Thaburi 91 yugaga, he who dwells in the shelter of the Most High shall abide under the shadows of your wings. Andũ aya ndamahitha mathagu-inĩ maku. Mangĩgabangĩrwo nĩ thũ, Mwathani ũkamahonokia. Mangĩgabangĩrwo ũru, ũkamategũrĩra mĩtego. Na Mwathani riri waku na ũnene waku citwarane hamwe nao. Mahe kĩrĩa gĩothe marabatara. Marathimĩre mawĩra, marathimĩre biacara. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Naguo wega Mwathani Jesũ na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩra Roho Mũtheru ĩroke na ithuĩ othe hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Nĩtwaugire nĩtũgathiĩ harĩa hamwĩko gĩtiguo na kũrĩa makandara tarĩki inya nĩguo tũtikeyumĩrie na wendo mũingĩ nĩgetha tũkũme ndaimono ici ciothe na Ngai akorwo Ngai
Etitiguo. Thank you.